Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Gũtiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri.
aria matararaga magitengera utuku ona aria mathiururukaga nyumba ciene menjaga. Jesu kigongona kia matu-ini itura riri tiguthiururukwo ringi ni uhoi wa mihianano. Twi guku kwambararia uge wa Ngai witu no nene wa Ngai witu. Guku nikuo handite kigongona giaku nigetha kiohore itura riri. Jesu kigongona kia matu-ini we waruta wira kuria uthiaga wikaga maundu mega. Nindakwenyihiria muno muriithi mwega. Jesu kigongona kia matu-ini twi moko-ini maku rucini ruru. Tugikuririkania turi itura ria Gathanje Munjeme. Tugikuririkania turi itura riri na ni uri ui wega. Ni ui kuri athuri makigirio maturaga nyumba. Ni ui kuri athuri moragirwo ni ahoi mihianano. Ni uhoi wa mihianano. Ni kuri atumia maninirwo kuri ciana cia hurunjirwo Mwathani. Na ni wega ni tondu we waraga metha ui ni kuri ari Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Wicokia mundu kihumo-ini giake ni nditi ya kwambiriria kigongona. Ngagutia na ngakwambararia ni tondu wa uhotani uyu. Ritwa riaku Ngai witu rirotugira na rironeneha muno. Ni kuri micii yohetwo ni uhoi wa mihianano. Ni kuri micii yohetwo ni ugono uraguri. No ndiroibuthura magongona mothe maria makoragwo mehithite itura riri. Ni tondu wa hinya no hoti uria uhete Ngai kigongona kia matu-ini. Ni wega ni tondu wa magongona maria mambararaga makagia na ngoro cia uiru. Makenda guthukia na kwananga kiria gi giaku. Ni ngukwenyihiria muno we Jesu witu muthamaki wa thamaki. We uhotanaga mbara cia mithemba yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa itura riri ni ndiriohorete. Ndeganite na hinya no thamaki uria thamakaga kuo wa daimono. Ngaregana na hinya no hoti wa magongona maria manyitite migwate igongona riri. Gutiramakania mathamakite miaka igana. Gutiramakania mathamakite matuko maigana atia. No we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Garura itura riri Mwathani no riigeta kiugo giaku ria gitari. Ni tondu nikuo kigongona giaku kiri. Na tondu ni uri tha igwirira andu itura riri tha. Wohore anake, wohore airitu, ona wohore athuri na atumia. Ona ciana nyinyi ciohore ni tondu wa urithio waku. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni wega muriithi mwega, ni wega mwene thayo. Ni wega mwene uhoti, ni wega mwene uthingu na utheru. Tondu cio turaga uikarire giti-ini gia uthingu na gia utheru. Wi Ngai hamwe na ithui. Nindagutia muno Jesu kigongona kia ma. Ngikwira we wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe. Utonga wa itura riri uria wohirwo ni Saitani. Uthii wa na mbere uria wohirwo itura riri ni Saitani. Ni njohorete itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. We uthamakaga we uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa Mwathani wakwa wi Ngai mahinda mari mothe. Wi Ngai riria kwi nduma ona riria kuri riua. Wi Ngai na ngugwita Ngai na ngukuhunjia hindi ria njagiriru na itari njagiriru. Ni tondu we niwe uhotani wakwa. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Njira iria ciothe tugeraga ndicitheretie na thakame theru ya gaturume. Njira iria ciothe tugeraga tukiingira tukinyirire kigongona-ini giaku ndicitheretie na mwaki wa roho na ngaciamura na thakame theru ya gaturume. Ngakiria tunua tuothe twahoi mihianano na ngakiria tunua tuothe twaruti magongona ma daimono. Ngokirira munene na mbutu ya mucukani thiini wa itura riri. Ngaharagania uge wao na ngaharagania mibango yao. Kuria mathiururukite umuthi ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Kuria mabangite guthiururuka utuku umuthi na muthenya wa umuthi uri wothe ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Ndigithukanitie itura riri na mihianano yothe. Ngaritigithukania no hoi wa Saitani wothe. Nganirira na ngoiga wi Ngai thiini wa itura riri. Nganirira na ngoiga wi Ngai thiini wa itura riri.
Jesu muthamaki wa thamaki wi utacenjagia no tagarurukaga twi guoko-ini gwaku. Ndahitha kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Ndahitha mucii uyu na thakame theru ya gaturume. Ndetia araika guikaria mucii uyu, araika me hinya na araika me mituki. Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika arui mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ohora itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ohora athuri a itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora atumia a itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ohora itũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, umamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno nĩ ĩtokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane, nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia,
tukaregana na waganu wohoi wa mehianano na thĩnjĩri na arĩithia arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku, tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma, tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku, tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte na kũbangũrĩra na kĩorĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra irĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ, twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩembe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we, ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Amwĩthia mũno eroreri a Mũrata wa Ngai TV. TV ĩkenagia mũno, rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Gĩthirĩ, na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte mũno, na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi, nĩ njũkaga ngacea nao kiugo kĩrĩa ahe, tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
Ngai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Madani gwadadika oto Ndiga marugeta ine Dirwa ngaragu na nyota Madani tuthaitire Gena thina na magerio Madani wakwebere Nigacoka gwa saitani Nderegereire muoyo Niara tothe Ohamwe na ciari akwa Kinegerete mukuri Ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria Ndukandige ndi thina Nigukorwo ndio muthini Ngoro yakwa thiini Nigenaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witu Ndiagoka na mumenye Tondu ti muru wa ndamwa Ikagia ciĩranĩro Niarotwo Ucukani uri itho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meria narua Utanacoka rĩngĩ ria makwendete Roho waku mũtheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani gwathadika otwo Ndiga marugenda-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre Gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo
Utorania. Haleluya. Uthani rora thauti. Utorania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ici ciĩtagwo macini nĩ ũcitigaga ci njega ũgakora nĩ igĩire na tũmaũndũ twacio na itikĩũragio. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ici ciĩtagwo macini nĩ ũcitigaga ci njega ũgakora. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai aigue tha nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe na nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra-inĩ ũyũ. Ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha na wega waku ũtũkinyĩrĩre. Rũciinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩgwĩta Ngai mũtheru, Ngai mũigua tha, Ngai mũhonania, Ngai mwĩhokeku. Ũthingu waku nĩ mũingĩ na nĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩkĩo nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe na ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Roho wa ũũgĩ nĩ andongorie na tũtongorie tũnyitanĩire na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, naguo wega waku ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte rũciinĩ rũrũ kũheo mĩhũmũ ya muoyo tondũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka na nĩ njũĩ Jesũ witũ nĩ mũrĩithi mwega.
nĩ twĩrĩganĩte o kahinda no tũrathiĩ kũringana na ũrĩa mahinda mahana na mathaa, na mweri ũyũ nĩ ngoretwo ndĩ busy mũno mũno, na nĩ mweri ngoretwo na maũndũ maingĩ, no nĩ njũĩ mothe no megũcoka thutha witũ nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũkaigua nĩ wanoga mũno, ũgĩũkĩra rũcinĩ nĩ wanoga mũno, na nĩ njũĩ mũbango wothe nĩ ũkũbangĩka nĩ tondũ wa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩa mwanya rĩrĩa twĩnarĩo mweri 5 mweri wa 6, rĩrĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na baba witũ, na nĩ njũĩ amwe anyu nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ nĩgetha mahoya ma ndoreka matikone kanya handũ na matikone kamweke handũ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo ngacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa Ngai ahotithĩtie gwĩka nginyagia hau, marĩa Ngai akũhotithĩtie gwĩka we, na marĩa Ngai egũkũhotithia gwĩka nĩ maingĩ. Ndũgecirie atĩ ũgũkinyĩra o hau, nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli na tũgathoma Danieli 6, na ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũcokere hani kamũra-inĩ ga 10, na kamũra-inĩ ga 10 nĩko ngwenda tũcokere hanini, tũcoke na thutha hanini Danieli 6:10. Na ngwĩciria nĩho tũkinyĩte. Arĩa akwandĩka mandĩke, tondũ nĩ wega kwandĩka ũndũ, tondũ time ya gũcokera rĩngĩ nĩ ĩrĩthiĩ ũguo yage nĩ ũndũ wa mahinda marĩa twĩnamo, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũguo nĩ wega gũkorwo tũkĩmenya twĩ mahinda-inĩ ma mĩtũkĩ, mahinda-inĩ ma mĩtũkĩ. Na mahinda-inĩ ma mĩtũkĩ nĩ mahinda twĩhokeirwo nĩ Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mĩtũkĩ Ngai atũhete. Tareke tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6:10, tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda kũnduta, arenda gũkũruta, na arenda kwaria kĩgongona-inĩ. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Ndĩrenda wambe ũrikĩre hani, wambe ũrikĩre hanini. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua mbara nĩ yaritũha, akĩigua ũritũ nĩ waingĩha, no kiugo kĩroiga atĩa? Akĩinũka gwake. Na kũinũka gwake nĩ kuuga atĩa? Athire kũhurũka tondũ nĩ aigua maũndũ nĩ maritũha. Kwĩ hĩndĩ maũndũ maritũhagĩra mũndũ na ndũngĩthiĩ gũikara kwa neighbor tondũ onake ũrona ta egũgũthigana. Ndũngĩthiĩ kũhoya kĩraro tondũ ũrona ta ũgũthiganwo. Ainũkire gwake. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru, ariũ na ithe witũ.
akĩigua watho nĩ wandĩkwo na nĩ wahĩtũkio. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda gũkũhingũra maitho. Ũrĩa ũkwenda kũhingũka nĩ ekũhingũka. Matũ makĩigua watho nĩ mwandĩke na nĩ wekĩrwo thaĩri, akĩinũka gwake. Bwana asifiwe sana. No watho wa mahoya thĩinĩ wa Danieli warĩ thĩinĩ wake. Akĩmenya rĩu nĩ nyinũke gwakwa, thiĩ ndĩhurũkĩre, njĩtane kũrĩa njĩtanaga na ngetĩkwo. Kwĩ hĩndĩ ũtarabatara mũndũ, ũrabatara tu ũkorwo na handũ ha gũikara ũguo thĩ tu, wĩre Ngai nĩ thengio. He maũndũ ũkũigua makũmakie, he maũndũ mekũhĩtũkĩra matũ-inĩ maku makũmakie, na nĩndĩretĩkia Ngai na ngagwĩtĩkĩria Ngai we, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai atĩ onawe waritũhĩrwo nĩ maũndũ ũthiaga kũhoya kĩrĩra kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ ao, nĩ kũrĩ andũ manathiĩ kũhoya kĩrĩra gwĩ counselors. No Danieli ainũkire gwake, na wĩ hau ũrĩ mũgambo wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Wĩ hau ũrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra. Ũtugi wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Tha cia Ngai nĩ igũgũkinyĩrĩra. Wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũma ũtaũkwo nĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Danieli akĩmenya nĩ ngumagarĩte, no agĩcoka gwake. Kiugo kĩa Ngai ira kĩraneneheire ngoro yakwa mũno thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria mũraini wa 20. Ndathiĩ mũno. Mathayo 8 kwambĩrĩria 20. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgeciria na kiugo gĩkĩ ũkĩnyite na gĩkorwo thĩinĩ waku mũno. No kwenda twambĩrĩrie laini ya 18. Ũigue ũhoro wa mũrũ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ndarĩ na gwake gwa kũinũka. Maandĩko maroiga nake Jesu ona athiũrũrũkĩirio nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ agĩathana atĩ maringe mũrĩmo. Na mwandĩki marũa ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, nĩ ndĩrĩkũrũmagĩrĩra o kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Mũrutani, nĩ ndĩrĩkũrũmagĩrĩra o kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Hihi rĩ, mũrutani ũyũ rĩ, mwandĩki marũa ũyũ rĩ, akĩaria na mũrutani kana akĩaria na Jesu Kristo rĩ, meciria make meciragia atĩa? No Jesu akĩmũcokeria harĩa ndĩrenda ũnyite.
Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ na itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha kũigĩrĩra mũtwe. Hihi eciragia gũthiĩ kuga akoragwo agĩcabwo nĩ chef, anyitwo ũgeni nĩ andũ a mũciĩ, no agĩkora tiguo. Na mũrutwo ũngĩ wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩrie nyambe thiĩ ngathike awa. Nowe Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra, ũtige arĩa akuũ methikagĩre akuũ ao ene. Ũguo ũyũ arĩ muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Danieli kwaritũha acokire gwake. No Jesu ona kwaritũha, ona gwatinda ũrĩa gwatinda, maandĩko maroiga mbwe ina marima, mbwe nĩ irĩ marima, na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ na itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ona ha kũigĩrĩra mũtwe. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩciragia maũndũ matiganĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tuonaga maũndũ matiganĩte. Kiugo gĩkĩ Ngai akĩministra nakĩo mũthenya wa ira ndĩ kanitha-inĩ kũrĩa Njetha-inĩ, nĩ kĩraneneheire ngoro yakwa mũno na meciria makwa. Ndĩrona nĩ twĩnogagia na mĩciĩ, tũkamĩaka na tũkaingatwo kana tũkaingatana, ũgakorwo ũtarĩ na handũ ũngĩinũka gwaku. No ũrutani wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici gũtirĩ ũndũ ndĩreciria mũritũ ta ũrutani ũrĩa Jesu Kristo arutanaga naguo. Ũhoro ũcio nĩ ũroka ũkanenehera ngoro yakwa mũno na meciria makwa mũno, na mwĩrĩ wakwa ngaigua nĩ wathingithio mũno. Ũhoro ũyũ ũratũruta ũhoro wa kwaga kũrũmia kĩrĩa mũndũ anyitĩte tondũ no ũrĩgĩtiga. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie ũhoro wa Danieli ainũka gwake ũrĩa ekire. Mũndũ nĩ angĩerirĩirie Danieli, mũndũ nĩ angĩerirĩirie gũikara na Danieli ta ũrĩa mũndũ ũyũ eriragĩria gũthiĩ na Jesu o kũrĩa egũthiĩ. Eciragia hihi egũthiĩ akore nyũmba flat roof thaka, eciragia hihi egũthiĩ akore maisonette, mbũngarũ, flat, agakĩmenya ngĩikara na Jesu nĩ kũrĩa na kũnyua. Ũhoro ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ mũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mwene guo aroiga mbwe nĩ irĩ marima, nyoni cina itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha kũigĩrĩra roru. Mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha gũkoma, ha kũigĩrĩra mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kwaritũha ahithagwo nĩ igũrũ. Ngai witũ arorathima athuri, Ngai witũ arorathima atumia, Ngai witũ arorathima anake na airĩtu. Ta thikĩrĩria ũigue akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai, akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ona akora watho nĩ mwandĩke
uria amenyerete gwika ndatigire ona kora kirinde ni kimugarurukire na hau niho ngwendaga gukwira uria amenyerete gwika ndatigitheirie ona kora wabici yake ni irurire tondu ndore marutaga wira na wabici nio mamugarurukire na magika maundu maya o uria amenyerete gwika ndatigire kiuria giakwa ni giki ona wona wainainio hanini ndugatige gwika uria umenyerete gwika uramakio ukamaka niki urainainio ukainaina niki Danieli uria amenyerete gwika ndatigire gwika ariu na ari aithe witu mahoya maria amenyerete kuhoya ndatigire kuhoya utungata uria tungataga ndatigire gutungata no kirindi giothe ni kimugarurukire wabici ngima ni mukiriire kwi hindi wanokirirwo kwanyu wira-ini ukonaga andu othe niwe mokirira na niwe marorota ukaiguaga tongithira ukarigagwo ni ruguru kana ni itherero uria umenyerete gwika wa Ngai ndugatigithirie gwika uria umenyerete gwika wa guteithia Ngai ndugatigithirie gwika Ngai witu ni mwihokeku muno ndukae kurwo ni hinya ni kuri andu aingi maiyuritwo ni maithori ni kuri andu aingi maiyuritwo ni kieha nginya rucini ruru uria umenyerete kuhoya ndugatigithirie kuhoya mundu gwitwo Danieli athire no igwa ndoiga Daudi ukamenya ni Danieli ni maritwa maya mothe ni ma Ngai Danieli uria amenyerete gwika no uria amenyerete guthaitha Ngai ona thia akora ni gucenjirie we ndacenjirie ndukaigue uru ni kugarurukwo ni arata ndukaigue uru ni kugarurukwo ni aria muciaranirwo nao ndukanaigue uru ni kugarurukwo ni mukaguo kana muthuri guo ndukanaigue uru ndukanaigue wina thina uria umenyerete gwika ndugatigithirie muraithe witu Danieli uria amenyerete gwika ndatigitheirie muthamaki ekira thairi watho ucio Danieli ni kuinuka inukire mucii na maandiko ma Ngai matheru Ngai uria nyendete na njaragia uhoro wake maroiga atiriri ainukire gwake haha niho ndirenda tuiguanire na tunyite ainukire gwake nacio ndirica cia nyumba yake ciahinguragwo irorete mwena wa Jerusalemu nake agagituragia andu o muthenya gatatu akahoya Ngai akimucokagiria ngatho o ta uria amenyerete gwika ndukamake ni atui a cira ndukamake ni arui mbara ni hari handu Ngai agutigiirie ungiinuka uthie turie maru ni hari handu Ngai akwamurire ungithie uikarire giti wire Ngai ni thengio umwire tu ni thengio Danieli ainukire gwake no reke ngwire ndirica cia kuria iguagwo kihoya citiari hinge ndirica cia mahoya kuma na nja itiari hinge murango wa kuingira turie maru ndwari muhinge Jerusalemu njeru riagire kumuthikiriria wega wa Ngai ndwagire gukorwo ri iguru riake
Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Kwĩ rĩngĩ maũndũ maku ũkoraga nĩ maharaganire, ũgakoraga mĩrango ya ciana nĩ ta ĩhingirwo, ũgakoraga mĩrango ya arĩa mũciranĩirwo nayo nĩ ta ĩhingirwo, ũgakoraga mĩrango ya arĩa mwendanĩte nĩ ĩhingirwo. Inũka gwaku. Bata nĩ ndirica cia Jerusalemu itikahingwo. Bata nĩ ndirica cia igũrũ itikahingwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũririkana. Ira nĩ ndĩraririe na andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa twaririe hwaĩ-inĩ wa kũrĩa ngarũrĩra. Ndinaga andũ 10 andũ maigana ũna, na nĩ ngatho. Nĩ harĩ mwanake ũmwe ũrahũrire thimũ ararĩra mũno, na nĩngenaga andũ anyinyi makĩhũrĩra thimũ. Anjĩre niĩ ndĩna mĩaka 24 na ndirĩ aciari. Ndiũĩ baba witũ, na ndathigĩrĩria gũtuĩria ndimenyaga na ndirĩ ũndũ nyonaga. Mami witũ ahurũkire nĩ road accident. Aranjĩra wa mbere ingĩenda wambe ũtuĩke my brother ũrĩa mũkũrũ, nyonage handũ ha gũka ngarĩrĩra. Anko ũrĩa wathomithirie nĩ ahurũkĩte, na mami witũ maciarĩtwo marĩ erĩ. Anko nĩ ahurũka na akĩena twana twĩrĩ. Mami nĩ ahurũkire, ndaciarĩtwo ndĩ nyiki. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mũtungatĩri, ngũtua rũrĩra rũrũ atĩa? Nĩ kĩũria kĩritũ. Ngũrenga rũrĩra rũrũ atĩa? Reke ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ mena mathĩna gũkĩra maya ma Danieli. Kaba Danieli ũrahota gũturia maru akahoya. Nĩ kũrĩ ona andũ marũgamĩte ũguo matirahota kũhoya kana kwĩgarũra itherero kana rũgũrũ, nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa menamo. Tiga gũtara waku ta thĩna, tara waku arĩ kĩrathimo. Tara waku arĩ kĩrathimo. Ngai witũ arotũteithia atĩ amba ũnjĩtĩkĩrie tu na wĩtĩkĩre, ũkorwo hana brother kana baba witũ, ũhetũkia ndege ya kũrĩragĩra. Tũreranaga na cousins citũ, mũciĩ witũ kaĩ warogirwo no. Kwaya gũkorwo mũtingĩmathia Ngai tiga nĩ mathĩna. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ndarĩ wa kũmathia Ngai. Manyitana na ndungata ya ithe rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorire. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mathire gũtuĩria kĩrĩra, ona itũũra rĩrĩa makinyire rĩao nĩ maoririe mũndũ ũrĩa muoni maũndũ gũkũ, makĩrwo Samũeli gũkũ, magĩthiĩ kũmathia mũndũ ũgwĩtwo Samũeli, tondũ ruo nĩ ruonekire, thĩna nĩ wonekire. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, andũ arĩa me njata icainaga wĩra-inĩ wa Ngai, na andũ arĩa me mwĩto wa Ngai, nginya mĩciĩ-inĩ, nginya matũũra-inĩ, nginya kũ nĩ mageragĩra ruo-inĩ. Na icio nĩcio ciana iria iciaragwo mũciĩ ũkona itirendwo, nĩgetha ikendwo rũciũ. Wendo wao ũigagwo thito. Kũrĩ nderire ũguo, wendo waku nĩ kũigwo ũigĩtwo thito, nĩ mekũũruta.
Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩgĩkinya rĩa Danieli gũtigania nginya wabici. Ihinda rĩgĩkinya rĩa Danieli rĩa kũmenya mũico wa maũndũ ma mũhuro wa riũa nĩ makinyanĩra. No nĩ kũrĩ na maũndũ matakinyanĩire igũrũ rĩaku, maũndũ ma igũrũ. Tiganai na kĩrĩndĩ. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai waku. Tithua mbere kũgiana na kĩrĩndĩ. Danieli akiona ndikũgiana na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndikũgiana na andũ aya 120. Ndikũgiana na wabici ya mũthamaki Dario. Ndikũgiana na wabici ĩno, nĩ ngũcoka gwakwa. Bata nĩ ndirica cia igũrũ ihingũke nĩ ũndũ wakwa. Bata nĩ ndirica cia igũrũ iria hingũraga ndorete Jerusalemu ngĩthaithana ihingũke na itigakorwo ciĩhinge. Ndirica ciaku cia mahoya ti hinge, cia kĩrĩndĩ nĩcio ihingagwo. He mũtumia mũranjĩrire nĩ arengwo kũgũrũ, no tũtirowaine, tũramenyanaga onake ira. Aranjĩra ndirĩ ndathiĩ kanitha mĩaka yakwa yothe, ndĩna mĩaka 58. Na kĩeha gĩakwa nĩ kĩmwe tu, atĩ rĩrĩa ndĩrarĩ na magũrũ merĩ ndirahotaga gũtungata Ngai. Kĩũria njũragio ciũria nditũ, kũgũrũ kũmwe nĩ gũkũhota gũtungata Ngai. Ngai nĩ ekwamũkĩra ũtungata wa kũgũrũ gũkũ kũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekwamũkĩra ũtungata wa kũgũrũ gũkũ kũmwe. Korwo nĩ weri ũngĩmũcokeria atĩa? Korwo nĩ weri mwanake ũcio ũngĩmũteithia atĩa? Ariũ na ithe witũ, ta tiga gũtara waku arĩ thĩna ta ũtarĩ arĩ kĩrathimo. No ũinĩre rwĩmbo, tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, nĩ kĩwi na kĩo Ngai atakũhete. Tareke twĩke atĩ hanini, meciria wĩnamo na rũrĩmĩ wĩnaruo, moko wĩnamo na magũrũ wĩnamo. Nĩ kũrĩ ũroria kana Ngai nĩ ekwamũkĩra ũtungata wa kũgũrũ kũmwe? Nĩ kũrĩ ũroria Ngai kana nĩ ekwamũkĩra ũtungata wa guoko kũmwe? Matũ wĩnamo na maniũrũ wĩnamo, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Nĩkĩ wĩna kĩo Ngai atakũhete? Amba ũtige kũrora indo cia thĩ, tamba ũrore hekarũ ĩyo yaku ya Ngai nĩkĩ ĩtarĩ nakĩo. Danieli akĩmenya ndikũgiana na ndũrĩka ici, sitasumbuana na ito ici cia kĩroho. Ndũkanathumbũrane na ito ici cia kĩroho kana ndũrĩka cia kĩroho. Ũrĩa twathomire maandĩko mũthenya wa Sunday, tigana nacio, ti ciaku na tiwe waciciarire. Ona ũratũnganire na ito ici cia kĩroho na ndũrĩka cia kĩroho mena magego 32 nawe na magego 32, simama kidete. Tiga kũmakio nĩ atatagu acio, nĩ acũcũ wanyu acio, nĩ aguka wanyu. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya ndikũgiana na ito ici, ndikũgiana na mĩito ya kĩroho ĩrĩa ĩkũgiria hoe niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩcoka gwake. Nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ ũguo rĩu. Ariũ na ithe witũ, wĩre Ngai ciana ici ndĩcirerete kuma cirĩ itumbĩ, cigĩthondeka nda yakwa, igĩciarwo na nĩ cianema. Nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ wĩtane igũrũ.
kwĩ hĩndĩ ĩmwe na ũhoro ũcio nĩ ndĩrawaririe last week handũ ndarĩ, ngĩra andũ kwĩ hĩndĩ ndanakira ũguo ngekunya na ngerutĩra wĩra. Ngereirio ruo-inĩ nĩ mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Agũkora njukua-inĩ ũkĩhunjia, oka kuoya marĩ erĩ, hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na nyama nditũ ta ici, akweheria njukua-inĩ. To hĩndĩ ndaikaraga Ndondora, ndathire ngĩikara nyũmba-inĩ ĩyo ũguo na gũtuĩka no ndagĩtungatire, ngĩra Ngai nĩ thengio, to niĩ ndineherio kiugo-inĩ, aca. No nĩ ndaiguire ruo mũno mũno mũno. Nginya handũ hakinyire ngĩhoya ngĩũria Ngai, kawĩra ũyũ waku ũkoragwo ũhana atĩa? Kawĩra ũyũ ũhana atĩa? Nĩ wabici ĩrĩkũ ĩno ũhete? Bwana asifiwe sana. Ona Danieli arakinya wabici, akora watho nĩ mwandĩke na ũgacinĩrĩrwo na ũgekĩrwo rũri rwa mũhũra. Ariũ na ithe witũ, mũtigakue ngoro nĩ maũndũ marĩa mũrona kana marĩa mũraigua. Na ndĩmwĩraga ndihunjagia tondũ ndĩ mũthingu kana ndĩ mũtheru, hunjagia Ngai tondũ nĩ ndĩmwendete. Na ndituagĩra mũndũ cira niĩ tondũ ndirĩ na rũtha. Andũ atheru magatuĩrwo cira twakinya matu-inĩ, no twĩ thĩ ĩno ya Ngai, twĩ thĩ ĩno ya Ngai nĩ mũtukanĩtie ciana, nĩ mũtukanĩtie maroho. Danieli akĩinũka gwake mũciĩ. Gwaku mũciĩ nĩkũ? Angĩkorwo nĩ ũranyona rĩ, na nĩ ũrahota gũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rĩ, angĩkorwo matũ maku nĩ mega rĩ, na maitho maku nĩ mega rĩ, ĩra Ngai nĩ thengio, na magũrũ maku nĩ mega rĩ, tiga gũtara maruo macio ũragerera thĩinĩ wamo. We mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, tiga kũmakio nĩ maũndũ ma thoni marĩa ũgwĩkwo kana marĩa marĩkwo. Tiga kũmaka, tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa marerio, tiga kũmaka nĩ mũrimũ ũcio ũrwarĩte wa thoni, tiga kũmaka nĩ kũingatwo gwaku mũciĩ. Mũtumia ũmwe araingatirwo gwake nĩ mũthuriwe, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, nĩ mũcirika wakwa mũnene mũno. Nginya nyũmba iria arakĩte cia gũkomborithia, tondũ nĩwe wakĩte, nĩwe wathiũrũrũkagia nguo, iramomorwo nĩ mũthuri. Arĩ o ndirĩ kĩndũ gĩaku ndĩrenda gũkũ. Na nĩ nyũmba irarehage hakuhĩ 100 rĩ kĩndũ, 100 rĩa 20. Na ciana icio iraingatwo kũu, ithe wa mũthuri nĩ oigĩte matikanoime gũkũ tondũ ũyũ nĩ niĩ nduĩtwo, ũyũ nĩ mũtumia wakwa, matikoime kũu. No mũthuri na nyina mathũire mũtumia ũcio mũno tondũ nĩ mũhoi Ngai. Akĩragwo nginya ciana icio ti cia kũu, no kaĩ wacirora ũkona magego nĩ maithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magereire mwaki-inĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nyũmba iramomorirwo ciothe. Kĩanga irenda gwakwo irorete mwena wa mũhuro na ingĩ irore mwena wa rũgongo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ciĩ thukuru, nĩ waingatwo
haria wahetwo ni father-in-law wakiorera ciana ni waigatwo na ni atũraga oigaga rĩrĩa ngakoma nyina wa ng'ania no ũkaingatwo nĩ maitũguo na mũriũ ndiũĩ ũrĩa maciraga athuri nĩ monaga kũraihu mũno ona akĩgeria gũtiga irumi icio mũtumia ũcio athekirie akĩnjĩra ona irumi icio baba ageririe gũtiga nĩ ciaremire. Bwana asifiwe sana. Ciamomorirwo ndamwĩrire etha cuka nĩ kũmomorwo iramomorwo etha cuka na wethe maĩ ma kũnyua wĩhotore cuka ũcio njohero. Kĩturia nĩguo wanjĩra mũhunjia wĩhotore cuka ũcio njohero. Etha maĩ na cuba wirorere twike momoro ndukarie wathi kwaria ugakunda maĩ niti andũ moiga mena mathĩna marĩkũ wathi kwaria ugakunda maĩ wihotorete njohero na wirumie na ũndũmĩre clip ĩyo ya nyũmba ici kĩmomoro na ũndũmĩre wihotorete njohero na wandĩke date. Ira aranjĩrire kũndũ marutaga wĩra makĩbutwo kambuni-inĩ ũrĩa kambuni ĩgĩthiraga mũndũ ũmwe marutaga wĩra nake warĩ mũnene nĩ aramwĩtire aramwĩra ngwenda tũrute kawĩra nawe onokorwo ti kanene o ũrĩa warutaga wĩra kũrĩa twarutaga rĩ noguo kũruta. Bwana asifiwe sana. Na tutikwamba kũrĩha mbeca nyingĩ nĩ tũgũkwambĩria na ngiri ciaku wĩite ndamwa ndũkambe kuohora mũthiori nĩ tũrahoya kũrĩ ũndũ Ngai areka ona mĩeri ndĩnathira 3 kĩndũ mwĩre kũrĩ andũ merugo-inĩ kũrĩ andũ methĩna-inĩ agĩthikagĩrĩria ũguo nyũmba ĩnĩ ya momorwo umeakite na mathina na niho komborithagia kanyumba kamwe 3,500 na ingĩ 4 nĩ cia momoro sawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ anjiguaga na ndajigua tondũ ndĩ mwega ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Nĩ ndikarũgama handũ heni andũ ndĩ mũthingu na ndĩ mũtheru hũria thandao ona nĩ kũrikĩra nĩ ndikĩrĩte wega nĩ ndiĩhagia ririkanai tũrĩ andũ aya nginya meciria mathũku nĩ mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna gwa kũinũka kana ũhana mũtumia ũramomoreirwo gwake na mũrũme nĩgetha ahikanie. Danieli ainũkire gwake kiugo kĩa Ngai kĩroiga nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ruo rwa Danieli arutwaraga maru-inĩ. Ruo rwa Danieli arutwarire mahoya-inĩ. Hinya wake woimaga thĩinĩ wa ihoya. Hallelujah. Tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkamakio nĩ andũ. Na niĩ ndakwĩrire na ũthikĩrĩrie ũngĩũka ũnjĩre atĩ ũrarigwo andũ mekuga atĩa, iyo vocabulary ndĩkoragwo
meciria-inĩ makwa rĩu andũ arĩ kwa andũ arĩkũ ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkaneke ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ, ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie ũrĩa wagwĩtire. Danieli ndathire gũthaithana atĩ njiguire ma nĩ mwĩkĩrire watho ma nima njĩtagwo Danieli kahonoki na ndikona ũru na mũndũ ndamũthaitha mamũtige makũnyingĩrĩra. Athire gwake na agĩkora harĩa ahoyagĩra no hatheru, agĩkora harĩa agucagia gakũnia hihi kana piro agagĩturia maru no hatheru, agĩkora igũrũ no rĩmwetereire rĩigue rĩa kũhoya. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe ndĩrakorirwo ngĩtuĩria premature death yumaga kũ. Ndĩrakora yumaga neme-inĩ citũ. Na ũndũ ũcio Ngai nĩekũndeithia nĩngũmũthomithia. Premature death nĩ inyuĩ mũproducaga, nĩ inyuĩ kĩganda gĩa kũproduce premature death. You are the cause of everything. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩganda kĩa premature death ndũgethe kwa neighbor, kĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai witũ arondeithia rũrũ rũtika produce premature death kũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Ũnjĩkĩte wega na ũnjĩkĩte ũru, nĩngaheo muoyo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩngona Ngai, maitho makwa nĩ makeyonera Mwathani, na ngeithie Mwathani na hĩmbĩrie Mwathani. Ngai witũ nĩ mwega. Ũtheru wa ngoro nĩ mwega ariũ na aarĩ ithe witũ, na ũtheru wa meciria nĩ mwega mũno. Hallelujah. Ndakwĩra nĩwe producer, nĩwe manufacturer, nĩwe distributor wa premature death ya rũciaro rwaku ona yaku. Menyerera, menyerera. Na rĩrĩa ndĩramenyire ũrĩ producer gũ ndĩra Ngai ndeithia njĩre my people. Andũ a Isiraeli metagwo andũ a Musa. Athiĩ akera Firaũni rekereria andũ akwa mathiĩ. Ũguo mũrĩithi nĩ arĩ andũ ake. Akwa matigũkua premature death. Na ciaku manufacture premature death. Ndũkũ produce gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu, tondũ nĩ andũ macaragia gĩkuũ kĩu. Na ndĩronire gĩkoragwo kĩna connection njega mũno na ũthamaki wa nduma. Na ũthamaki wa nduma ũkĩrehe premature death ũkoragwo wĩhithĩte ta ũhonokio. Hihi andũ a Ngai ũkĩrai tũthaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũrũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ ũhoti, na rũrĩmĩ rwaragia maũndũ marĩa matũmaigua. No gũkũ ngoro thĩinĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩproduce kĩndũ ũtangĩhota gwĩciria. Ngai arotũteithia. Tiga kũninithia rũciaro rwaku. Tiga. Ndĩrakorire premature death ingĩ worotete mũrũguo mũnyinyi, warakarĩtio nĩ mwarĩguo mũnyinyi, agĩũka kũgimara na kũnenehia ciuga ta iria cia Saũlũ, nĩguo maandĩko moigaga Saũlũ arĩ na ciuga nene mũno. Ũguo kuma haha nginya haha Paũlũ mũndũ gwĩtwo Saũlũ ndakwĩ ũhoro wa Saũlũ mũthamaki arĩ mwanake kĩrorerwa na arĩ na ciuga nene. Ũguo kuma haha nginya haha nĩ ta hakinyĩte haha kĩahanaga
body builder. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Tiga kũninithia rũciaro rwaku. Agĩturumithia ndu, agĩgĩturagia ndu o mũthenya gatatũ, akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndĩreciria ũhoro wa kana karĩa kariũkirio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo ka mũtumia ũrĩa wa Naini. Ndĩraiguire ethani rĩrĩ nĩ andũ arĩa marĩ macakaya. Ndĩraiguire tha nĩ revelation ĩrĩa Ngai araheire ya andũ arĩa marĩ macakaya. Na nĩ ũkwendwo Ngai akũhe revelation yaku ya andũ arĩa marĩ macakaya, na arĩa hihi matwaragĩra mũtumia ũcio gakacibuta gaka makamwĩra mwarĩ wa ithe witũ pole, nĩ tũramenya ũrĩa ũraigua. Na arĩa mathiĩte makaruta mũcumarĩ wao nĩgetha mwana athikwo, na arĩa mahetwo wĩra wa gwaka ithandũkũ tondũ mwana ndangĩagĩthikirwo na iratathi. Kwaya gũkorwo nĩ mũcumarĩ ũrutĩte, kwaya gũkorwo nĩ gacibu heanĩte. Menyerera, menyerera, na ndakwĩra ũmenyerere, ũmenyerere. Kwaya gũkorwo nĩ mbogo twarĩte ikarugwo macakaya-inĩ ma mwana wene, no mwene hinya na mwene ũhoti, mwene hinya na mwene ũhoti na mwene kũriũkania ndegũconora mũtumia ũyũ wa ndigwa. Nowe nĩ ũkũheanĩte gacibu, nĩ ũkũrutĩte wĩra ũrĩa wĩ waku, nĩ ũkũheanĩte mũcumarĩ waku, nĩ ũkũheanĩte irio ciaku irugwo andũ matikahũte macakaya. Oho no ũgũthomete gĩkũnjo we ũgĩthiĩ kuo, atĩ kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ ikeno nyingĩ. Nĩ ũgũthomete maandĩko macio na ũkamahingia, nduma na thĩna. No nĩ kũrĩ maũndũ maratĩrio nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ maũndũ mararũgamio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti, nĩ kũrĩ maũndũ mekũhingĩrĩrio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no gĩkũriũka, maũndũ maku no mekũriũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ magũkenagĩra rĩrĩa ũgwĩte, kũrĩ andũ magũkenagĩra rĩrĩa ũkomete, kũrĩ andũ magũkenagĩra rĩrĩa magũtuĩte ngathĩ makũrange makinye kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makũhingagĩrĩria ndũgatonye, nĩ kũrĩ andũ magwĩkanagia maũndũ moru mũno. Ndũkamake, ndũkamake. Mwana ndakuĩte, mwana arũgamagĩrĩra ũtungata, no ekũrirũka rĩngĩ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai ndereka gĩthire. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Arata marakũhe gacibo cia maithori ũrĩre biũ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mwana nĩ akua nĩ gũthikwo egũthikwo. Angĩ mararuta mbeca ciao cia mĩcumarĩ, ithandũkũ rĩkĩgũrwo tondũ mwana agĩkuire nĩ akuire. No nĩ kũrĩ na hitho ĩngĩ ĩna hinya mũnene wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũtũũro waku ndũgũthikwo ũguo andũ marenda mwana athikwo, ona ũguo andũ maracanga. Ũtũũro waku na ũtungata waku ndũgũthikwo. Mwana e muoyo, no maitho ma mwĩrĩ na thakame marona gĩkuũ kĩa mwana.
Jesu arora mutumia ucio gwa kiringo nĩ tha, ona ũrĩa agirĩkire, ona ũrĩa arĩrire. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa Jehova Jire akĩringwo nĩ tha, akĩrora kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩũkĩte, mũndũ na rũkũ rwake rwa gwakia mwaki wa macakaya. Kũrĩ maũndũ megũtĩra igũrũ rĩaku rũcinĩ rũrũ, kũrĩ maũndũ megũcoka thutha waku, andũ marigwo ũũ nĩ atĩa. Kũrĩ andũ mokĩte nĩgetha mahũre rũhĩ na maine nyĩmbo cia macakaya na tũrumbeta na inanda na thu na thani cia mĩgeto na inanda cia mĩgeto na thani iria ng'ambi ihũrithanagio ikagamba karagaca. Kũrĩ andũ makuĩte ndarama iria nene nĩ tondũ wa gũthira kwa mwana waku. Haleluya. Nĩ kũrĩ na Ngai ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ kũrĩ na Ngai ũrariũkania, nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũroka igũrũ rĩaku, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Nĩ kũrĩ na thũmbĩ ikũhumbanwo cio torania, Saitani eroreire. Angĩ makĩrehe ngacibũ, ona angĩ nĩ matũmanĩte. Twarĩrai mũtumia ũcio nĩ mwĩrutĩri mũno, nĩ wa mwaki witũ, nĩ wa ngurubu witũ, nĩ wa mwaki wa Judea, nĩ wa mwaki wa Samaria, nĩ wa mwaki wa Jerusalemu, nĩ wa mwaki wa njatha-inĩ ya mũhuro. No nginya tũmũnyitĩre tũgathike mwana, no he kĩndũ Jesu atekũreka gĩthikwo. Haleluya. Andũ mokĩte gũthika, no Jesu okĩte kũrehe muoyo. Danieli, athuri 120 meciragia nĩ mamũthika na nĩ mamũraga. Ona ngwĩciria nĩ mambĩtie kũbanga program ya mathiko na meciria, tondũ akĩrĩo nĩ mĩrũthi nĩ atĩ ũngĩ. Ngwĩciria bangagĩrwo state funeral, na ũkamenyeke kũtũburi-inĩ twa thirikari ya mũthamaki Dario hihi hĩndĩ ĩyo. Haleluya. Gũtiramakania, gũtiramakania. Ainũka gwake mũciĩ, akinyire itũũra rĩa maru agĩtana matu-inĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, Jerusalemu ĩkĩigua, mahoya make makĩiguo. Hĩndĩ wacoka gwake mũciĩ, mĩtego yothe ĩkĩambĩrĩria gũcoka kũrĩa yumĩte. Return to the sender. Ngai toro tũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru rĩrĩa twĩna igongona, na ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ makũhoyagĩra ũru rĩrĩa wĩna igongona kana rĩrĩa wĩna bata. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũtaũku. Tiga kũmaka. Mũtumia ũyũ mwana wake ariũkio, acokire gwake na mũriũ, kwanja manyitanĩte guoko. Mami kaĩ nyuma kũ? Tiga kũria mũriũ, reke tũkinye mũciĩ ici tũkarĩ ũkũrũ na igũtũũra ciĩranaga thĩ ĩno yothe. Kĩama kĩrĩa twaringĩrwo nĩ kĩnene maicana. Haleluya. Kĩama kĩrĩa twaringĩrwo nĩ kĩnene maicana. Mam, nĩ ndĩrona guoko kwa Ngai. Haleluya. Andũ arĩa maronjaga marĩ mũciĩ, metereire mathiko moimu, mahe andũ mũcere wa mathiko. Nĩ kũndũ merutanagĩria mũno kũheana nginya gĩtheri kĩa mathiko, na makoiga gatheri ka mathiko nĩ kega mũno. Makĩona mwana ũrĩa gũthikagwo nĩ acoka mũciĩ, iruga rĩa nda ciao rĩgĩtharara. Kũrĩ maruga megũtharara mũthenya barigici kwa hinya wa thakame ya gatũrũme. Harĩ mũndũ ndĩrerire mũthenya wa ira, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti mwana, nĩ Ngai mũgima, na nĩ akuonania hinya na ũnene wake maũndũ-inĩ mothe. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwana wa kũgariũrwo o ũrĩa andũ marenda, njĩtĩkĩtie Ngai mũgima. Na icio ciugo ciaragio nĩ athĩnjĩri Ngai Alawii. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ Musa akĩra Ngai, niĩ ti ndatũmĩte andũ arĩa magĩo mahu maciarwo. Kei tũgimare wĩra-inĩ wa Ngai na tũgimare kĩroho.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetĩkie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tondũ kĩroiga atĩrĩrĩ, watho wa Danieli rĩ nĩ mwandĩke na ũgacinĩrĩrwo na ũgekĩrwo thaĩri. Na Danieli akĩigua na akĩmenya wabici ĩno ndĩranjirĩra wega, ndundu ĩno, hitho ici ciothe, ndũire ndĩmũinagĩra rwĩmbo rũu, mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathi ĩno ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Ngai amũririkane o harĩa mũndũ arĩ. Coka gwaku. Wĩtane Jerusalemu njerũ. Wĩtane igũrũ rĩerũ. Harĩa turagia maru ndũgatige gũturia. Danieli ndatigithĩirie. Danieli ndatigire gũturia maru. Onawe ndũgatige gũturia maru harĩa ũturagia. Ndũgatige gũturia maru harĩa ũturagĩria. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ mahĩtũkĩtio na nĩ watho ũrĩkũ ũhĩtũkĩtio. Gũtiramakania nĩ signature irĩkũ ciĩkĩrĩtwo. Gũtiramakania andũ maroretie mwana waku kaburi karĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu, hinya wa Ngai wonekane. Nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkuona wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete nĩ mũrimũ magũthekerere. Nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkuona wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete, tondũ nĩũroinĩkire kũgũrũ kana nĩũronire accident, makoiga ona rekeo nĩ ũguo ambe akindĩrie. Hallelujah. Tiga kũmaka nĩ ũrĩa kwĩrĩtwo, tiga kũmaka nĩ ũrĩa kwarĩtio. Makio nĩ kana harĩa ũhoyagĩra nĩ hamomore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai ũroiguĩrĩra athuri tha. Ngai ũroiguĩrĩra atumia tha. Ũroiguĩrĩra anake tha na airĩtu tha na ciana cia ngenge. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ na mathĩna-inĩ maingĩ. Angĩ nĩ mathinĩkanĩtio kũrĩa makoragwo mawabici-inĩ. Angĩ nĩ mathinĩkanĩtio mĩciĩ-inĩ yao. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ magĩte mwerekera nĩ tondũ wa kwagagio nĩ arata ao. Nowe Ngai ũiguaga tha maiguĩrĩre tha. We Ngai ũririkanaga athuri, ririkana athuri. We Ngai ũririkanaga atumia, ririkana atumia. We Ngai ũririkanaga anake na airĩtu maririkane. We Ngai ũririkanaga ciana cia ngenge maririkane. Nĩ kũrĩ matiganĩirio nĩ andũ ao mathibitarĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ matiganĩirio nĩ andũ ao mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ marĩrĩirwo makanoga, matũ mao nĩ kũigua ũrĩa marĩrĩirwo na ũrĩa macirĩirwo. Danieli acirĩrĩirwo nĩ andũ 120 mbere ya mũthamaki Dario. No cira ũkĩhĩtũkio, watho ũkĩhĩtũkio na ũgĩkĩrwo thaĩri, ainũkire gwake. Ndatigithĩirie gũkũhoya we Ngai wa igũrũ. Ndatigithĩirie gũkwambararia we mũrĩithi mwega. Ndatigithĩirie gũkwĩnyihĩria we Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara we Ngai mwene thayũ.
ririkana muthuri uyu wi hatikaine wiruo-ini, ririkana mutumia uyu wi hatikaine wiruo-ini, ririkana mwanake uyu wi hatikaine wiruo-ini, ririkana muiritu uyu wi hatikaine na ruo-ini, ririkana mwana uyu munyinyi wi hatikaine na ruo-ini. Ni kuri matigitwo ni aciari ao, ni kuri ciana itigite aciari ao. Ruo ruru ruigue Ngai kigongona kia matu-ini, igwira aciari tha, igwira ciana tha. Ni thengio Jesu kigongona kia ma we utacenjagia no tagarurukaga. We uyuritwo ni tha no tugi, we Ngai mwihokeku, we Ngai munene. Ugitiri ni waku na hinya ni waku, no torania ni waku Ngai. Ni wega Jesu kigongona kia ma. Ni wega mureithi uri hinya, ni wega mureithi uri uhoti. Ni wega Ngai mwene thayu, ni wega Ngai mwihokeku. Ni wega Ngai kigongona kia ma, ritwa riaku rirogocwo. Ririkana ciana citu, ririkana micii itu, ririkana athuri itu, ririkana atumia itu, ririkana andu aria twitanitio nao. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni wega ni tondu Danieli ndakuire ngoro, ona thinekanio ni aria marutaga wira nao, ona thinekanio ni aria mari aratake, acokire gwake mucii. Ngai kigongona kia matu-ini na acoka gwake mucii. Ndirica cia nyumba yake ciahinguragwo Mwathani irorete mwena wa Jerusalemu, nake agagituragia andu o muthenya gatatu akahoya Ngai akimucokagiria ngatho o ta uria amenyerete gwika. Uguo ndamakirio ni thina uria akora wabici, ndamakirio ni thina uria akora matura-ini, ndamakirio ni thina uria angiakorire mucii. Ngai kigongona kia ma, ni wega ni tondu akuhoire no kimuigua, no kihotana mbara ciake. Ritwa ria Ngai uyu rirogocwo, ritwa ria Ngai uyu rironeneha. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. Ringi twanathinekanio ngoro ici ikaga thayu, twanathinekanio meciria maya makaga mwihoko, twanathinekanio mĩĩrĩ ĩno igaikara njũa cia mwĩrĩ ũyũ ciakanĩte. Ngai kigongona kia matu-ini no wanatũnyitirĩra, wanarũgama na ithuĩ. Ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria kĩrathimo kia Ngai igũrũ ria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Marĩithia riwe, matungate riwe. Rĩithia kigongona gĩkĩ mwene ũhoti. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, we Ngai wagĩrĩire gũtĩo na kũgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe hamwe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na hinya na wega wa Ngai. Tuonane mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũtwarane hamwe wega ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na ndiretĩkia Ngai nĩ egũtuohora na nĩ egũtũhotithia. Bye bye, God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũciri na moko-inĩ ma Wanjirũ wa Wainaina, tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.